Launching yakwa nä yokire andå aingä må no, ona kwarä kå ihå no ndå ngä igua ngä gweta må ndå å ngä ndä na thä na nake thä inä wa launching yakwa. Må ndå ndä na thä na nake rä nä Karangå na ndingä må ruma tondå nä ndatigire koma nä rä a ndarumanaga ndingä kå ruma tondå he handå wanarå gama naniä no menya ndå ndå ngä ka må ndå ariganå nä wega wanamwä ka niä arata akwa mafansi makwa ngwenda må njire onawe korwo nä werä wĩingĩrie kĩratũ-inĩ gĩakwa ũnjĩre kana ndũngĩigua ũũru na ũigue ũũru biũ ngoro-inĩ yaku. Niĩ Karangũ wa Mũraita na banga igongona nĩ twaikarire nake thĩ oho Bruce Prince ngĩmwĩra situation ya mami witũ na ũrĩa mami witũ ahana na ngĩmwĩra nĩ ngwenda mami witũ athiĩ rehabilitation na tondũ ndihota gwĩka harambĩ njuge atĩ mami witũ enda gũthiĩ rehabilitation na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ arabatara ngĩmwĩra niĩ ngwĩka launching kĩrĩa ngona ngatwara mathĩ rehabilitation. So Karangũ nĩ oĩ kĩrĩa gĩothe twacirĩte na wona twacira Karangũ andĩhirie wĩra wa MC ciringi 100,000 ngĩmenya tondũ Karangũ nĩ mũrata wakwa rĩ na nĩ mũndũ mwega na no ahote gwĩtia mbia na 100,000 ngũmwe cia MC no igacoka igongona-inĩ. Ũguo nĩguo twarĩkanĩire na ngiuga nĩ sawa. Karangũ he handũ agĩire na mũcemanio Sunday nĩrĩo nderagwo he mũrata wake wanjĩrire na Shukrani nĩ ũmenye Karangũ wa Mũraya ndaiguire handũ akiuga ndagoka igongona rĩaku no araugire ndegũkwĩra atĩ akũithia thĩ ũmake. Mũndũ ũcio wanginyirie ndeto ĩyo rĩ ndiatindanĩrĩire nake kũringana na ũrĩa njũĩ Karangũ na ũrĩa mũrata wakwa na ũrĩa ndĩmwĩhokete. Ngai no mwega igongona nĩ rĩagĩthirire na rĩgĩthio wega no Karangũ na nĩwe MC wa igongona athondekire igongona rĩngĩ nigetha akagĩa na gĩtũmi gĩa gũka kuga kana gĩa gũka kuga atĩ nĩkĩo gĩatũmire age gũka igongona rĩakwa agĩthondeka igongona rĩa gwake akĩmenyaga nĩ MC handũ na nĩ ararĩhwo ciringi 100,000 mũndũ ũrarĩhwo 100,000 okire thinacara na 50 na wona oka thinacara nĩ haire ciringi 10,000 auga nĩ twendi no haire 10,000 na nĩ njega na nĩ njokagia ngatho na nĩ wega. Nĩacokire akĩaria mĩario akĩmenyaga nĩwe MC akĩthi kũndemane mata mĩario we nona mũndũ ũragũtema agĩkũhuhaga kahora ndarenda ũigue ruo arenda ũigue ruo after kwaria akiuga nĩ ani post page-inĩ yake no ndana ni post nĩ gũkena a post nĩ kũigua ruo ngoro atĩ ndaingĩra na ngurutũki. Ngarigwo Kezia mũtumia wakwa aingĩrire na V8 harĩ igũrũ ũrĩa ngĩmekaga nĩ kuonania nĩ ndarĩ na ũhoti wa kũingĩra V8 ĩrĩa kana ndĩ na ũhoti no hote ku afford kũingĩra thĩinĩ wa V8 hĩndĩ ĩyo ngĩingĩra na mũgoteni tondũ ndĩ content creator gũtirĩ ũndũ itangĩka na nĩkĩo ndaingĩrire na ngurutũki tondũ no afford gũkorwo ngĩrĩha V8. Thĩna wakwa na ndũrĩ hau niĩ Karangũ ndanarũgama nake na mbara nyingĩ mũno angĩkorwo no aikare thĩ anjirĩrĩre ũru tondũ nĩ oĩ harĩa andũ mangĩmwarĩrĩria nĩkĩo mũranuma gũkũ nĩ amũngeni ndimakaga niĩ ndimakaga ona ingĩrumwo na ingĩrwo atĩa nĩ ndamenyekanie na kũrumwo ithanoka kũhiti na nyĩmbo ciakwa ndamenyekanie na kũrumwo niĩ reke ngwĩre ũguo muga akĩgocwo nĩ irio cia Ngai niĩ irumi ciko cia irio ciakwa o mũthenya na nĩ ngenaga nĩ ũguo. Mũndũ ũrĩa ũrumagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ thĩinĩ wake no we mũrata wakwa ũranjĩndorera ngũria atĩrĩrĩ iwe korwo nĩwe Karangũ agwĩka ũguo rĩ korwo nĩ mũndũ ũngĩtarĩ na hinya wa kwaria rĩ ũngĩka atĩa? Mũndũ araikara thĩ akĩra arata ake igongona rĩa Shukrani ndigathiĩ no ndikũmwĩra o ũguo tũikarire thĩ nake rĩ arĩ na right ya kũhũra thimũ after 3 days kĩndũ thikũ 2 kana 3 anjĩ Shukrani ndikota gũka igongona rĩaku etha MC ũngĩ. Imagine mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga ndamwĩtire igongona rĩakwa arĩ ta mũhunjia nake Tony ndamwĩtĩte oke eta mũini moka igongona-inĩ rĩakwa makĩrigwo MC ndaroka mona MC ndaroka rĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ waranjĩrĩte hoithia brother twambie igongona Peter tondũ bado nĩ akona MC thĩinĩ wake rĩ ara MC igongona rĩakwa mena mũndũ ũgwĩtwo Tony marahumbĩra gĩconoko maranjereria gĩconoko majamba icio Ngai arocirathima no Karangũ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra na ngwĩre o ma mbere ya Ngai angĩkorwo ũguo nĩguo wĩkaga andũ ũgeka wega ũkahitha ũru Ngai nĩ onaga hĩndĩ nĩ gakinya ngũkweka mfano kamwe harĩ andũ mandaithirie hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ndaumaga kĩara-inĩ na marĩ na ngumo nene mũno
Nĩ andũ moĩkaine mũno. No mũthĩ ũyũ rĩ matigwĩkaga. Mũndũ ndatũraga igũrũ. Nĩ andũ aingĩ mũno marĩ na ngumo, marĩ na ngari, marĩ na mbeca, ndirakũhoera ũthĩne, no tũcoka kũmona makiumĩra magĩcangithĩrio. Gũtirĩ mũndũ ũhoro wa rũciũ. Ndũkanahũthie mũndũ nĩ tondũ ũrĩa hana. Niĩ angĩkorwo 100 citingĩakũiganire rĩ, nĩ ũngĩanjĩrire njĩthe MC ngũrĩha onakorwo nĩ 30 kana gĩbaũ mũndũ wĩ thĩ. Angĩkorwo we nĩ wonire ndũkũhota gũka na noguo ingĩekire. Ngai aroteithia, Ngai ahe hinya na ahe ũhoti, ahe nginya ũhoti. Ũcio wandutire kĩara-inĩ. I know many people will not understand me. Tondũ nĩ mwendete Karangũ, nena maboro aingĩ, mũtingĩnielewa niĩ. Ona mwaga kũnielewa mũtiramakia. No ndĩrahoya Ngai, ihinda rĩtikanakinye patare kĩndũ gĩa Karangũ ahe. Niĩ Ngai andũgamie wega. Nduĩke mũndũ ũngĩhe mũndũ ũngĩ kĩndũ, ndikanabatare ũteithio wa mũndũ ũcio. Tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo arabangĩte kũnjonorithia, acoke akandĩkaga post-inĩ ciake atĩ angĩkorwo nĩ oka igongona-inĩ rĩaku na kũhe mbeca nini gũkĩra last time rĩ, iganĩra tondũ ena ciana ena family. Niĩ ndiakwĩte gũkĩũhe mbia, ndiakwĩte gũkĩũtuĩke MC, no hatirĩ thĩna. I don't know who will understand my pain. Thank you.